Kwoguo agĩũka ngĩnyitwo nakĩo, gĩkĩnyita gĩkĩnyitithania na thĩ ĩrĩ yothe, ngĩbĩrĩrĩkio ngĩbĩrĩrĩkio. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũbĩrĩrĩkio-inĩ nĩ ndakaire Ngai ngĩũria Ngai kaĩ ngũkua. Naguo mwena wa ũrĩo ngĩona moko ma Jesu Kristo matambũrũkĩte magĩũka makĩnyita that ga tablet na akĩnengerwo karamu ka ink. I am the Lord your God. Give this vaccine by nakuo guoko gũkũ kwa Jesu gũkĩandĩka tablet-inĩ ĩyo mweri ĩmwe mweri wa 11 2002 na hĩndĩ ĩyo kwarĩ March. Nĩ tondũ guoko kwa Jehova gũtitigĩte gũtambũrũka na gũtitigĩte kũrekereria mbara nĩ ũndũ andũ they have become ignorant. Agĩcoka akĩndora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta rora wone nĩ twagũkundia ndũmĩrĩri cia Jehova iria theru mũno, na ta rora wone ithuothe nĩ twagĩa na ngwatanĩro nawe. Thiĩ kũrĩa thĩ ũthiĩ ũgatare ngoro cia andũ acio mũno, mere macoke ũthingu-inĩ, na wona maga gũcoka ũthingu-inĩ, ũmere ona maithe mao marĩ ho na macokire gwĩkora matarĩ ho. Makĩambĩrĩria gũtwara gĩthũri na mbere ũguo, makĩambĩrĩria kũina ũguo. Ngĩkĩũria ĩ mwathani kaĩ gũkũ gũthiaga atĩa? Na hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire ena marakara maingĩ mũno, akĩnjĩra aya nĩ atungatĩri Ngai akwa, na rĩrĩa ngũka kũrathima andũ akwa rĩ, nyambaga gũtonya thĩinĩ wao nĩgetha ndathime andũ akwa. No hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũina rĩ, marathiĩ kũina na mwĩtĩo, mwĩyono na mwĩtũgĩrio, na niĩ nĩ thũrĩte maũndũ macio. Geithĩka mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, mahinda maya ndoka mbere yanyu, ndoka kũheana ndũmĩrĩri cia Ngai, na ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ iria theru mũno, nacio ndihereirwo gũkũ thĩ hereirwo kũrĩa igũrũ. Nĩ ngũheana rũgano rwa ũrĩa ndatwarirwo kũrĩa igũrũ nĩgetha njũke ndĩcirekererie gũkũ thĩ, na nĩgetha iteithie bũrũri witũ, iteithie nginyagia andũ othe thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩ yothe, na nĩgetha macokerere Ngai. Na njĩtagwo Ruth Wangarĩ, na gwitũ nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, njikaraga hau gĩkĩro gĩa town, njiarĩirwo Gĩthũngũri, ngahika kũu Kĩrĩnyaga, na Nĩ ndathire thukuru wĩtagwo Kabwe Girls na thutha wa kũthiĩ Kabwe Girls ngĩhĩtũka ngĩcoka ngĩthiĩ nursing Tumutumu Girls, Tumutumu School of Nursing na thutha wa ũguo nĩ nyandĩkĩtwo kũndũ kũingĩ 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 na thutha wa gũikara kahinda ka mĩaka 25 in the service ya ũrigitani, Ngai nĩ acokire akĩnjarĩria akĩnjĩra ndigane na wĩra ũcio ndĩraruta nĩgetha njũke ndĩmũtungatĩre. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire anjĩte ndige wĩra ũrĩa ndarutaga, nĩ wĩra ũrĩa ndarutaga nĩ ndarutaga na kĩo kĩarĩ kĩnene mũno, nĩ ndahonokagia mĩoyo ya andũ aingĩ mũno, na no nyende kũgweta gĩtũmi kĩa andute wĩra-inĩ ũcio nĩgetha andongorie atũme nduĩke wa gũthiĩ gũthara mĩoyo ya bũrũri wa, ya andũ a bũrũri wa Kenya na nginya thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ kwarĩ na mũtumia twaikaraga nake, Nake mũtumia ũcio nĩ arĩ na mũirĩtu andĩkĩte wa wĩra. Nake mũirĩtu ũcio agĩkorwo arĩ na nda no nĩ amwĩrĩte nĩ ekwenda kũmĩruta. Na hĩndĩ ĩrĩa eciria kũmĩruta agĩũka akĩnjĩra na nĩ amĩhithaga. Agĩcoka agĩthiĩ wĩra mawĩra-inĩ make. Na niĩ ngiumagara ngĩthiĩ wĩra ngĩigua groans, ngĩigua kĩgirĩko kĩa mũtumia ũracaya ta ekũciara mwana. Na kwoguo mũtumia ũcio tondũ aikaraga igũrũ ndaikaraga handũ ngoroba-inĩ. Nĩ athire, ndathire ngĩtonya kuo ngĩkora kana karĩa areraga karĩ kana ka mĩaka ĩrĩ, yarĩ ngoroba na nĩ kuma kaumaga nĩ kangĩathire kagwe na hau balcony-inĩ kagwe thĩ. Na rĩrĩa ndoririe ngĩigua groan ĩrĩ kũu, kĩcayo kĩu na kĩgirĩko kĩu kĩarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Nĩ ndatonyire nyũmba ĩyo na ndatonya ngĩigua mũcayo ũcio kĩgirĩko kĩu kĩa mũndũ ũrenda kũheo mwana ĩrĩ na kũu thĩinĩ wa bedroom na ngĩtonya oro kuo. Na rĩrĩa ndatonyire kuo nĩ ndathire ngĩkora mũtumia ũcio wandĩkĩtwo arĩ wa wĩra nĩ gũciara aciaraga no mwana aumaga na njĩra ya magũrũ, aumaga na njĩra ya magũrũ. Na kuoguo nĩ tondũ nĩ njĩkĩte midwifery, Ngai akĩndeithia, nake mwana ũcio nĩ tondũ ndendagwo nĩ acũnũkĩte nginyagia moko. Na kuoguo Ngai akĩndeithia, ngĩthiĩ ngĩruta mwana ũcio kũringana na ũrĩa ndutĩtwo thĩinĩ wa ũrigitani-inĩ, na ndarĩkia tondũ ndiarĩ na kĩndũ ingĩatinirie nĩ ndathaithire Ngai ngĩnyita mũkonyo ũcio, gĩkonyo kĩu ngĩoha, Na ngĩruta ngĩ, you know, ngĩruta na kanua gakwa, ndahurire ona kamithi gake, ngĩruta na kanua gakwa gĩko kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mwana ũcio. Na ndietigĩrire na nĩ tondũ I was there to save that life, tondũ kwarĩ mĩoyo ĩtatũ ĩngĩakuire, kana karĩa ngorire nja na ũyũ ũraciara na gaka karaciarwo. Kuoguo karĩa karĩ nja nĩ gacoka thĩiniĩ na ngĩhinga mũrango, ũyũ nake nĩ ndagĩciarithia, na thutha wa gũciarithia nĩ ndaruta maindo macio makĩrĩ thĩiniĩ wa kanua, tũmĩtaga na gĩthũngũ raikwa, ngĩmĩruta ngĩmĩtua thĩ, ngĩcoka ngĩmũhe mĩhũmũ ya muoyo, mwana ũcio agĩcoka muoyo. Thutha wa ũguo nĩ ndacokire ngĩmũhumbĩra, ngĩteng'era hau kĩanda nĩ harĩ na a clinic, nayo that clinic yarĩ ya gynecologist, ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩoya na ihenya mũno ngĩhoya indo icio cia gũciarithia, na nĩ ndokire na ngĩciarithia na ngĩmũhumba ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhumbwa. Ngĩcoka ngĩiga mwana ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũigwo, na thutha wa ũguo tondũ gũtiakĩrĩ na kĩoro gĩa gũte indo icio, mũtumia nĩ nderire mũtumia ũyũ wagĩciaraga wona arĩa mamwandĩkĩte moka makĩmenye kũrĩa megũtwara indo icio. Ngĩcoka ngĩingĩra o riko rĩene ngĩambĩrĩria kũruga cai, nao ene nyũmba ĩyo marĩ kũrĩa marĩ makĩgĩa na gĩthagathago na magĩũka, na rĩrĩa mangorire makorire mũrango wĩ mũhingũre, tondũ nĩ ndakĩhingũrire na mwana ndĩmũigĩte gĩtĩ-inĩ na niĩ ndĩracomoka riko, nao makĩnjũria nyina wa Shiro, nyina wa Shiro, na niĩ ngĩkĩmera nyina wa Mũyũ, nyina wa Mũyũ. Kuoguo ngĩkĩmera oyai rĩu nĩ ndathiĩ wĩra. Na hau nĩho kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ciana igaitagwo nĩ ũcũrũ wa ploti, ciokaga igaikio na kũrĩa ndĩ tondũ mũrango warĩ o mũhingũre ngĩenda kuma. Nacio ciana icio ciakoragwo citĩtwo nĩ macũrũ, ngaciruta na kanua ngate, ngacoka ngacihe mĩhũmũ ya muoyo. Keho karemire gũtharĩka, nĩ ndakanyitire Ngai akĩhe roho wake mũtheru, nyina arĩ oro hakuhĩ nduka-inĩ yarĩ hakuhĩ, no ndonire ndingĩhota nginya kũnengera nyina, ndanyitire mwana ngĩteng'era ngĩteng'era ngĩtuĩkanĩria kũu mĩtumba-inĩ, nyina akĩngora na ngari angorire Jamii Hospital, na nĩkuo ndathire ngĩgĩtwara mwana, ndakinyire mbere ya mwana, Ngai aheire ihenya rĩarĩ inene mũno nyitĩte mwana ũcio. Ngĩtwara ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ, thengiũ Dr. Macharia harĩa ũrĩ, nĩ tondũ nĩ watangĩire mwana ũcio ndakuire, na agĩcoka agĩikio mĩtũrirũ ĩrĩa tũikagia na kũu, agĩcaki gĩko kĩu na mwana ũcio agĩcoka muoyo. Koguo thutha wa gwĩka maũndũ macio marĩ mothe, nĩ ndathire, nĩ ndarĩ mũhoi Ngai mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga Ngai nĩ acokire thutha wa gũikara kahinda kanene 2002, Ngai nĩ acokire agĩũka akĩnjĩra ndigane na wĩra ũcio ndĩraruta nĩgetha thiĩ ngamũtungatĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa okire, okire arĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩhana kĩa ngoma ciaka, na ndanyitirwo ta ndarĩ kĩroto-inĩ in a whirlwind, kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Nahum, njĩra ya Ngai ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩhana kĩa ngoma ciaka. Koguo agĩũka ngĩnyitwo nakĩo, gĩkĩnyita gĩkĩnyitithania na thĩ ĩrĩ yothe, ngĩbĩrĩrĩkio ngĩbĩrĩrĩkio. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũbĩrĩrĩkio-inĩ nĩ ndakaire Ngai ngĩũria Ngai kaĩ ngũkua. O rĩmwe kĩhuhũkanio kĩu gĩkĩhorera, ngĩona ndatwarwo at the foot of a mountain, nakĩo kĩrĩma kĩu gĩtiarĩ na mĩtĩ mĩingĩ, kĩarĩ na ũtheri warĩ mũingĩ mũno, riri wa Jehova, nakĩo kĩrĩma kĩu kĩahutĩtie nginya kũrĩa matu-inĩ. Oro rĩmwe ngĩona ndurumithĩtie ũthiũ on the ground, na nĩ ndakĩirio tawa igũrũ rĩa mũtwe wakwa, ngĩcoka ngĩona guoko kwahanaga rũhuho gũkuĩte ga tablet tũtũ twandĩkagwo the Lord is my shepherd, naguo mwena wa ũrĩo ngĩona moko ma Jesu Kristo matambũrũkĩte magĩũka makĩnyita that ga tablet na akĩnengerwo karamu ka ink. Agĩcoka ngĩigua mũgambo, nakĩo kĩrĩma kĩu kĩahutĩtie kũrĩa matu-inĩ, ngĩigua mũgambo ũrĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ, naguo ũkiuga atĩrĩrĩ, I am the Lord your God, give this vaccine by, nakuo guoko gũkũ kwa Jesu gũkĩandĩka tablet-inĩ ĩyo mweri ĩmwe, mweri wa 11 2002, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ March. Koguo mweri ĩmwe wa 11 ũngĩgakinya, nĩ ndarĩ na kĩinaino kĩnene mũno, nĩ tondũ nĩ ndoragia Ngai kaĩ ngũkua, nĩ tondũ nderwo heane vaccine na ndiamenyaga vaccine nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ndathiũrũkĩte kũrĩ atungatĩri arĩa mandungataga na gũtirĩ ona ũmwe wakoretwo akĩhota kũnjĩra ũguo nĩ atĩa. No ihinda rĩu rĩakinya nĩ gwakĩ, nĩ ndaigĩa na kĩinaino kĩarĩ kĩnene mũno na hĩndĩ ĩyo ĩgathira. Thutha wa ũguo nĩ ndacokire ngĩũka ngĩonagio cioneki nyingĩ mũno, na 2000 and the, 2000 and And three, nĩguo ndacokire ngĩtiga wĩra. Ngai akĩnjĩra ndige wĩra ũcio ndĩraruta, na nĩguo ndathire ngĩikara thĩ ngĩmũria Mwathani, nĩ ndoka na harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, "Come, let us reason together." Nĩ ndoka nĩgetha tũ reason together, nĩ tondũ kuma 2002 and to 2000 to 2013 ndaigaga wĩra ũgoka ũgathira, ũndũ itangĩmenya nĩ atĩa ũrathira. O ndaiga wĩra ũgathiĩ ũgathira, ũkaharagana. Nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ, "Ĩ Mwathani, nĩkĩ gĩtũmaga njige wĩra, wathiĩ kahinda kaigana ũna ũgathira?" Akĩnjĩra, "Nĩ niĩ ndũraga haraganagia wĩra ũcio waku." Na niĩ ngĩkĩmũria, "Nĩkĩ, Mwathani?" Akĩnjĩra, "Ndagwĩtire 2002 ũke ũndungatĩre, nawe ũkĩrega." Ngĩmũria, "Ũkwenda atĩa? Tiga wĩra ũcio ũraruta ũke ũndungatĩre." Koguo hĩndĩ ĩyo noguo ndatigire wĩra ũcio. Ngĩkĩmũria, "Na niĩ ngũikara atĩa?" Agĩkĩnjĩra ũrĩa ndĩgĩikaraga, akĩnjĩra njoke mũciĩ nĩgetha athondeke. Kuma 2013 akĩambĩrĩria kũnyonia cioneki iria anyonagia from 2002, agĩũka nginyagia hau twakinyĩte, nĩ tarĩ thenema yothe. Akĩnjĩra maũndũ macio mothe anjaragĩria ndĩmandĩke marĩ mothe, na nĩmo ndoka kwaria, nĩ tondũ nginyagia after that nĩ acokire kũnyonia ingĩ, nginyagia o ũmũthĩ ũyũ no anyonagia ingĩ, nacio nĩ cia kũguna bũrũri. Naguo ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kũmenyithia andũ a bũrũri na nginyagia the body of Christ nĩ ũrĩa andwarire kũrĩa igũrũ, nĩ tondũ ndamwĩra ndũmĩrĩri ici ndihereirwo gũkũ thĩ, hereirwo kũrĩa igũrũ. Na hĩndĩ ĩmwe ndĩ o mũciĩ nĩ ndendire kũthiĩ kũrĩma hau thaa 3 cia mũthenya. Ngĩmwĩra Mwathani harĩa handĩkĩtwo, "Commit whatever you want to do and your plans will succeed." Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa ndakomitaga, immediately ngĩhingũrwo, nĩ ndahingũrirwo tawa igũrũ rĩa mũtwe wakwa, ngĩhota kuona in the spirit realm. Nĩ ndonire rocket yarĩ nene mũno ĩgĩikũrũka yumĩte na igũrũ, ĩgĩũka na speed yarĩ nene mũno, na nyũmba yothe ĩkĩingĩra guoya. Na kuoguo niĩ nĩ kuma ndoimire nyũmba ĩyo, ndiahotire gũikarĩka rĩngĩ o nginya hwaĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana acokaga kuma cukuru. Na oima, rĩrĩa ndathire ngĩkĩruta wĩra ũrĩa ndarutaga, mũtumia arutaga na ihenya, thaa 2 I was taken to a trance na ngĩtwarwo kũrĩa igũrũ kahinda ka ũtukũ wothe, ũtukũ wothe. Na ũrĩa ndatwarirwo, nĩ ndonire mũndũ oka, ndanyitwo nĩ gatoro, ndonire mũndũ wekĩrĩte nguo as white as snow akiuma kũrĩa igũrũ, agĩũka akĩnyita na guoko gwake kuorĩo, akĩndwara angereirie gatagatĩ-inĩ ka igũrũ na thĩ, akĩndwara o haha Cooperative House. Hau nĩho ndagũraga ndawa. Na rĩrĩa andwarire, athire akĩnyingĩria o haha mũndũ aingagĩra lift-inĩ. Nayo the Cooperative House yakoretwo ĩraihĩtio na kũu igũrũ, ĩkahumbĩrwo nĩ matu marĩa mairũ ma mbura. Na thutha wa ũguo ngĩona guoko o kwa ũcio wanyitĩte gũkĩnyita na haha thutha, gũkĩndira, ngĩtira maitho na igũrũ, ngĩona harĩa rocket ĩrĩa yarĩ noho yarĩ gatagatĩ-inĩ ka igũrũ na thĩ. Nayo ĩkĩharũrũka, ĩgĩũka ĩgĩtonya thĩinĩ wa lift-inĩ ĩyo, ĩkĩyarĩra wega yera yarĩra. Nĩguo nake ũcio akĩnyingĩria, agĩcoka akĩhinga mũrango. Na thĩinĩ nĩ kwarĩ na batoni ciarĩ igĩrĩ, ĩmwe yarĩ ya red, ĩyo ĩngĩ yarĩ ya green. Akĩhihinya ĩyo yarĩ ya green na tũkĩambata na kũu igũrũ. Na rĩrĩa twambatire, nĩ twambatire na speed yarĩ nene mũno, na speed ĩyo nĩ ya rocket. Na twathiĩ twakinya kũu igũrũ, ti haha tuonaga igũrũ, nĩ kũraihu, nĩ kũraihu, nĩ kũraihu, wapendwa wangu, ti haha tuonaga twaikia maitho na igũrũ, nĩ kũraihu mũno. Na rĩrĩa twathire tũgĩkinya kũu igũrũ, nĩ ndonire o ũrĩa lift ĩgũaga, ĩhingũkaga yarũgama. Nĩguo twarũgamire, ngĩkora bũrũri ũngĩ warĩ mwerũ mũno kũndũ kũu, na bũrũri ũcio waihũrĩtwo nĩ riri wa Jehova, waihũrĩtwo nĩ ũtheru warĩ mũnene mũno, na nĩ kwarĩ na matu mangĩ me kũu igũrũ. Ngĩcoka ngĩonio mawabici mangĩ marĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, na mamwe mahanaga State House, marĩa mangĩ mahanaga White House, marĩa mangĩ nĩ kwarĩ na nginya temple oro kuo, na wabici cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ndiakorire kũrĩ na mũrango handũ tuonire mũrango kana gate, no bũrũri twaingĩrire. Na kuoguo thutha wa ũguo wa kũrandi kũndũ kũu, nĩ ndaiguire mũgambo mwena wa ũrĩo, no ndehũgũra kũrora mũgambo ũcio, ndionire mũndũ. There was no form of anybody. Naguo mũgambo ũcio ũkiuga atĩrĩrĩ, "Ambai mũmũtware wabici-inĩ ya ũrĩa ũtaraga ngoro cia andũ mũno." Na kuoguo makĩndongoria, matanandongoria kuma wabici-inĩ ĩmwe nĩ ndonire kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki kĩhana bendera gĩgĩũka kĩpepete, gĩgĩũka gĩkĩrũgama oro igũrũ rĩakwa, na ndagĩcũthĩrĩria ngĩona kĩandĩkĩtwo Wonderful Counselor. Itanathiĩ mũno nyũmba ĩrĩa nyumire ĩrĩa ĩtagwo Cooperative House, kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte thĩinĩ wa Proverbs chapter 18 verse 10 atĩ rĩtwa rĩa Jehova, rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba njake mũthiringo mũraihu na igũrũ mũno, kũrĩa arĩa athingu mateng'eraga makona ũteithio na makaga gũkinyĩrĩrĩka. Kuoguo nyũmba, rĩtwa rĩa Jehova rĩkĩgerekanio na Cooperative House. Na kuoguo ndatwarirwo kũrĩa igũrũ ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa Jehova na ndĩ thĩinĩ wa roho-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ roketi ĩrĩa yaumire kũrĩa igũrũ yakuĩte roho. Ũguo nĩguo ndacokire kũmenyithio. Nakuo kũrĩa igũrũ bana ĩno yoka nayo nĩwe Jesu Kristo, nĩ twĩrĩtwo he is our banner, ningĩ etagwo Wonderful Counselor, namo maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa Isaiah chapter 9. Nĩ ũndũ cioneki iria ciothe anyonagia, anyonagia na akandwara kiugo-inĩ harĩa kĩrĩ, agacoka akanjĩra thiĩ uge ũũ. Kuoguo nĩkĩo kĩratũma ndarĩrie, nĩ tondũ harĩ na ũrutani mũnene Ngai arenda kũmũruta na ũtaro arenda kũmũtara mũrĩ the body of Christ, na nĩgetha mũteithĩke na bũrũri witũ ũhone, ona nginyagia thĩ itũ ĩhone, eherie mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩ makĩndongoririe magĩthiĩ magĩkĩndonyia thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo ya ũrĩa ũtaraga mũndũ andũ na ngoro cia andũ mũno, na itatonyetio ngĩonio rumu ĩrĩa ngwendaga gũtonyio yahakanĩtio ona rũthingo ro rũmwe, no mũgambo wauga ambai mũmũtonyie wabici-inĩ ya ũrĩa ũtaraga ngoro cia andũ mũno. Na rĩrĩa ndagĩtonyirio nĩ ndathire ngĩkora kũrĩ na panel yarĩ nene mũno mũno mũno, yarĩ ndaihu mũno, na yathiũrũkĩirio nĩ itĩ cia ũthamaki, na o gĩtĩ o gĩtĩ nĩ kũrĩ ũrĩa wagĩikarĩire, na acio othe gũtirĩ, acio maikarĩire itĩ icio gũtirĩ oro na ũmwe ndonagio ũthiũ wao, nĩ tondũ mahumbĩrĩtwo nĩ matu marĩa mairũ ma mbura. Ngĩonio gĩtĩ harĩa ngũikarĩra, na ndarĩkia gũikarĩra ngĩrwo ta rora mwena waku wa ũrĩo. Rĩrĩa ndarorire mwena wa ũrĩo, nĩ ndonire mũtumia warĩ na riri, warĩ mũnene mũno, mũthaka na nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Ũguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩwe Mũrungu mwene hinya wothe. Ũguo nĩguo arĩ mũtheru. Ngĩrwo ũtũraga ugĩte nĩ wendaga kuona mũtumia ti ũgĩ ũrĩa wa ma, wisdom, according to Proverbs chapter 8, tondũ ndatũraga hoyaga na Proverbs chapter 8 harĩa mũtumia ũcio aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkanjaria na kĩo-rĩ nĩ akanyona, ũrĩa ũkanjatagĩra ihingo-inĩ cia gwakwa-rĩ nake nĩ akanyona, na nĩ akerutagĩra ũtugi kuma kũrĩ Jehova. Nĩ ndatũraga njĩraga Ngai no nyende kuona mũtumia ti ũgĩ ũyũ ũrĩa wa ma. Kuoguo ndakinya kũu ngĩrwo ũcio nĩwe wĩtagwo mũtumia ti ũgĩ ũrĩa wa ma. Ngĩcoka ngĩonio mũthuri ũngĩ, nake mũthuri ũcio nĩ kũrũgama arũgamĩte, onake acio angĩ gũtirĩ ndonirio ũthiũ wao tiga mũtumia ũyũ gwĩtwo mũtumia ti ũgĩ ũrĩa wa ma. Nao nake ahumbĩrĩtwo no itu rĩa mbura. Ngĩcoka ũcio wandaragĩria akĩnjĩra atĩrĩ, nake mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha nĩ wamuona? Ngĩmwĩra ĩĩ. Ũyũ nake rĩ nĩwe wĩtagwo Mũrungu, nĩwe wĩte, nĩwe ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ na Musa, Musa agĩkĩmwĩra nĩ amwende, atindaga akĩmwĩra nĩ amwendete, na ndarĩ amuonia riri wake. Nĩ ahĩtũkithĩirie riri wake na wega wake wothe mbere yake, na akĩhĩtũkithĩria nĩ harĩ marĩtwa athiaga akĩgwetaga, na rĩmwe rĩa marĩtwa macio nĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Na kuoguo akĩnjĩra ũcio nĩwe ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, na akĩnjĩra ndare kanitha wake hĩndĩ ĩrĩa andũ megũthiĩ kũhoya makoragwo makĩhoya amis, nĩ tondũ matithiaga wabici ĩrĩa yaganĩrĩire na ihoya rĩrĩa marathiĩ kũhoya. Akĩnyonia thimũ yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩna thimũ ĩyo yaku rĩ ĩtarĩ na sim card kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ũguo nĩguo andũ akwa matariĩ. Angĩ thimũ ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩ na tũndũ tũngĩ installĩtwo kuo twa gũthiĩ kũrĩa Safaricom Care. No taguo andũ akwa hĩndĩ ĩrĩa mekũhoya mathiaga makauga njiguĩra tha, o njiguĩra tha, na makĩrĩra mararĩra na matirarĩra makiugaga gĩtũmi kĩa marĩre, na matirathiĩ to the right office. Akĩnjĩra o ta ũrĩa eiguũranagĩria mahinda-inĩ ma tene kũrĩ aya maithe maitũ Abraham, Isaka na Jakubu, no taguo eiguũranagia nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, kuma Genesis nginyagia Revelation. Agĩkĩnjĩra ta rĩu agĩkĩnjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkorwo ũrenda gũthiĩ kwa maĩ Ministry of Water rĩ, wathiĩ kũhingĩrio ũrĩa ũrenda kwa Ministry of Water kũrĩa kwa ũrigitani kwa thibitarĩ? Ngĩmwĩra aca. Na ningĩ ũngĩgĩthiĩ thibitarĩ rĩ, ũngĩkorwo ũrenda surgeon no ũgĩthiĩ kwĩ nurse? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra thiĩ ũtare andũ akwa mũno, ũmere hĩndĩ ĩrĩa megũka mbere yakwa, hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ kũhoya rĩ, reke mathiage makathiĩ rĩtwa-inĩ. Angĩkorwo nĩ Psalms 23, ũcio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na o ũrĩa njugĩte njĩkaga ndĩ mũrĩithi ũrĩa mwega rĩ, ũguo nĩguo ngũmeka, tondũ nĩ kũrĩithia ngũrĩithia ngoro ciao. Koguo hĩndĩ ĩrĩa oka kũrĩithia ngoro cia andũ, mũndũ agathiĩ harĩa eiguũrĩtie ũhoro wa kũmarĩithia. Angĩkorwo nĩ Isaiah 48, akĩnjĩra this, ũũ nĩguo ũyũ ũũ nĩguo mũgũkũri, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ekuga. Na kuoguo ona nginya ũmũthĩ no ugaga, akauga atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ I am the, this is what the Lord your Redeemer, the Holy One of Israel says. I am the Lord your God who teaches you what is best for you. Niĩ nĩ niĩ Jehova Mwathani Ngai waku ũrĩa ũkuonagia maũndũ marĩa mangĩkũguna nĩgetha wone thayũ. Koguo wona waingĩra hau thĩinĩ wa Isaiah 48 from verse 17, wathiĩ nĩgetha agũkũre, nĩgetha acoke agũtherie, nĩgetha acoke akuonie nginyagia maũndũ ma akũrute maũndũ ma gũkũguna, acoke akuonererie njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Thutha wa ũguo nĩ macokire makĩnyonia kũrĩa ndarĩ ndonyio, ngĩheo ũhoti wa kuona rũthingo rũu, na ũngĩona ũngĩ waikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nake ũcio ngĩrwo, nake ũcio mũthuri ũcio nĩ wamuona, nake ũcio nĩwe wĩtagwo Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩwe ũrĩ thĩinĩ wa Job chapter 12 verse 16, harĩa haugĩte strength and victory belongs to you, na mũhenio na mũhenania othe no wake. Ũcio nĩwe Mũrungu, na nĩkuo ndarĩ ndonyo. Magĩcoka ũcio wakĩndaragĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twacemania thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũyũ rĩ, itua rĩrĩa twatua rĩ, ũrĩa wĩtagwo Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩwe mũhingia wa maũndũ, nĩwe ũkaga agatonya harĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa tũthurĩte kũrĩa thĩ, agathiĩ akaheana, akaruta, agathiĩ akahingia ituĩro rĩrĩa twatua thĩinĩ wa cira-inĩ ũyũ. Kũu ndatwarĩtwo nĩ the council of the Lord Chambers, na nĩ ndakoretwo ngĩhoya na Jeremiah 23, harĩa Ngai aragia ũhoro wa anabii a mathara, ahoragia nũ wao ũrĩ watonya in the council of the Lord, nĩgetha aigue ũhoro na awone, nĩgetha athiĩ akaumbũranagĩre arutĩte kuma kanua-inĩ ka Jehova. Nĩ ndakĩmwĩrĩte no nyende ũndware oro kuo, nĩkĩo gĩatũmĩte ndwarwo oro kuo. Koguo ndatwarirwo in the council chambers in heaven. Na then nĩ magĩcokire magĩgĩikara thĩ, magĩkĩambĩrĩria mũcemanio, na mũcemanio ũrĩa ũrĩ kũrĩa igũrũ nginyagia ona last week no aranjarĩirie rĩngĩ, aranjhingũra matũ, aranjega, aranjĩra ta igua inegene rĩrĩa rĩ kũrĩa igũrũ. No na rĩu no maranegena, nĩ tondũ guoko kwa Jehova gũtitigĩte gũtambũrũka na gũtitigĩte kũrekereria mbara, nĩ ũndũ andũ they have become ignorant. Na ndoka kũmũthaitha ndĩmwĩre mũtige gũtuĩka ignorant, nĩ ũndũ nĩ mũratarwo, naguo ũtarani wake mũkawagĩra bata, mũkaga kũrũmbũiya. Nake inegene kũrĩa arĩ narĩo, narĩo inegene rĩrĩa rĩ kũrĩa igũrũ nĩ rĩa athĩnjĩri Ngai. Ndamwarĩria ngĩmũthaitha inyuĩ athĩnjĩri Ngai, ĩtĩkĩrai kũigua ũrĩa Ngai aroiga. Bũrũri witũ nĩ ũrahũrwo nĩ ũndũ wanyu inyuĩ athĩnjĩri Ngai. Bũrũri witũ ũrahũrwo nĩ inyuĩ, inyuĩ inyuĩ nginyagia anabii, nĩ ũndũ hinya ũrĩa mũhetwo nĩ mũraũhũthĩra ũru. Ũguo nĩguo Ngai aroiga hĩndĩ ĩrĩa araragia. Ataririe na rĩu no ndĩraiguire inegene oro rĩu rĩngĩ. Nĩ araririe arĩ na marakara, tondũ ũmwe okĩraga akoiga nĩ nyonete nginyagia ũtharia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩakwa, ona ningĩ nĩ nyonete ũhinyanĩrĩria, nĩ nyonete nginyagia maũndũ ma kũhinyanĩrĩria marĩa marekwo kũrĩ ndungata ciakwa. Arauga atĩrĩrĩ, ũmwe okĩraga akaria arĩ na inegene rĩnene mũno, o ũmwe o ũmwe o ũmwe o ũmwe agokĩra, na ũrĩa ũngĩ nake akauga ndamakundirie muma wakwa nao nĩ mawagĩire bata. Arĩa angĩ nao ũrĩa ũngĩ nake agokĩra akauga nĩ ndamamũrĩte ona nginya ngĩmaitĩrĩria maguta, no rĩrĩ nĩ mathire magĩcarĩria njĩra ciao o enyewe. Magĩcoka maũndũ macio mothe maragia nĩ mamandĩkire, nĩ harĩ screen yarĩ ya matu, makĩandĩka the whole of chapter 20, 23 of Jeremiah ĩkĩandĩkwo maũndũ macio. Nĩ ndamũthaitha, ĩtĩkĩrai kũmathoma na mũgarũrĩkĩre Ngai, nĩ tondũ araugire mwaga gũcoka ũthingu-inĩ, ona maithe manyu marĩ oroho na acokire na macokire gwĩkora matarĩ ho. Nĩ macokire makĩandĩka ningĩ thĩinĩ wa Second Peter ĩrĩ yothe, the Second Peter chapter 2 ĩrĩ yothe, onayo nĩ mamĩdiscussire, na nĩ macokire makĩandĩka ningĩ screen-inĩ ĩyo, makĩandĩka thĩinĩ wa Second John, First John chapter 2 oro nayo. Nĩ maugire ihaka rĩrĩa mwahakirwo narĩo nĩ rĩa kũmũruta, ti atĩ mũtiramenya maũndũ maya. Ũguo nĩguo aramwĩra, aramwarĩria akĩmenya nĩ mũramenya maũndũ maya, but you have become ignorant, and that is the reason why arekereirie marakara make. Aramwĩra atĩrĩrĩ, cokererai ũthingu-inĩ, na mwaga gũcoka ũthingu-inĩ rĩ, ona maithe manyu marĩ oroho na macokire gwĩkora ho. Na marĩkia ũguo mũcemanio, mũtumia ũyũ gwĩtwo ti ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ augire, nĩ arũgamire arĩ na marakara marĩ maingĩ mũno, akĩnengerwo cuba yarĩ ya maguta na yahanaga ya ndibei, no thĩinĩ ndonaga tarĩ iria imata. Akĩoya na igũrũ, akĩũria acio angĩ othe atĩrĩrĩ, twambe tũmũkundie ĩno? Nake ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno akiuga, aca, ambai mũmũkundie ĩyo ĩngĩ. Ngĩthiĩ kũmĩrora rĩmbo, ndakorire yandĩkĩtwo judgment na ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Agĩcoka akĩnengerwo cuba ĩngĩ, anengerwo akĩnjĩra, open wide your mouth, I feel it. Ngĩathamia, akĩnjĩra thamia mũno, akĩnjitũrũrĩra, akĩnjĩra meria, na ndarĩkia kũmeria from the same bottle, mũtumia atĩ ũgĩ ũrĩa wa ma agĩkunda ikai, akĩnengera ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, akĩnengera acio angĩ othe mathiũrũrũkĩirie nginya ũrĩa warĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Cuba ĩgĩcoka ĩrĩ theri. Agĩcoka akĩndora, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta rora wone nĩ twagũkundia ndũmĩrĩri cia Jehova iria theru mũno, na ta rora wone ithuothe nĩ twagĩa na ngwatanĩro nawe. Thiĩ kũrĩa thĩ, ũthiĩ ũgatare ngoro cia andũ acio mũno, mere macoke ũthingu-inĩ, na wona maga gũcoka ũthingu-inĩ, ũmere ona maithe mao marĩ ho na macokire gwĩkora matarĩ ho. Immediately magĩũkĩra othe na makiuma, na rĩrĩa maumire mwena wa nanja, ngĩona kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno kĩaumire na kũu thĩ, gĩgĩũka gĩkuĩte mũtumia warĩ na kĩgirĩko kĩarĩ kĩnene mũno, akĩrihanio hau thĩ mbere yakwa arĩ na marakara na arĩ na kĩgirĩko na kũrĩra kũingĩ mũno. Nao ngĩciria nĩ mathire makĩaria marĩ thĩinĩ wakwa, makiuga, nĩ wona mũtumia ũcio warehwo nĩ kĩhuhũkanio kĩu, ũcio nĩwe wĩtagwo mũtumia wa mũrĩithi ũrĩa mwega, mwĩre aingĩre. Nĩguo ndakĩmwĩrire ingĩra, na ndarĩkia kũmwĩra aingĩre, ngĩrwo atĩrĩ, ta mũtare ũmwĩre ũrĩa twakwĩra. Ngĩthiĩ kũmũtara, nĩ kũnyarara nyarire akiuma. Auma athiĩ mawabici-inĩ macio mangĩ marĩ kũu, agĩkorwo nĩ mahinge. Makĩnjĩra ona mathiũrũka nĩ tũhingire mawabici macio, ũrĩa ũrĩmũteithia nĩ tũigĩrĩire ũteithio wa kanitha ũyũ harĩ we, nowe ũrĩteithia kanitha ũyũ. Nĩkĩo gĩatũma njũke ndĩmwĩre, ndoka kũmũteithia nĩ ũndũ nĩ roho wa Ngai ũrĩa ũteithanagia ũrĩ thĩinĩ wakwa, nĩwe ũratarana, niĩ ti niĩ. Ngĩcoka ngĩona mũtumia mũtumia athiĩ akora nĩ kũhingirwo rĩ, akĩaga gũgĩcoka o harĩa ndarĩ. Acoka ũngĩ nake akĩrehwo no kĩhuhũkanio kĩu, nake ngĩrwo ũcio nake wamuma thutha nĩ wamuona, ĩĩ ũcio nake nĩwe nyina wa ngai ciothe cia mĩhianano, na nĩwe ũhĩtithagia kanitha wakwa, nĩwe wĩtagwo the wayward wife. Tera kanitha wakwa ũwamũkane na mũtumia ũyũ wa kwene. Na oro rĩmwe mũtumia ũyũ wa mũrĩithi ũrĩa mwega, mbere yake hakĩgĩa na kĩbeceni kĩaihũrĩte silver coins, akĩhanyũkia guoko agĩtinda akĩnyita macoins marĩa, nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta rora wone kanitha wakwa nĩ watongoririo nĩ ngai ng'eni cia mbeca. Ta mere niĩ ndoigire atĩrĩrĩ, seek the kingdom of God first and his righteousness and all the other things shall follow. Na kuoguo ngĩthiĩ ngĩmera, na ndamera rĩ, o nĩ kuma moimire makĩiginwo. This is the reason why ndoka ndĩnyihĩtie mũno, ngĩinaina ndĩ mbere ya Ngai, ngĩmũthaitha ĩtĩkĩrai kũigua mũgambo wa Jehova, ĩtĩkĩrai gũcoka ũthingu-inĩ mũtigane na the wayward wife, ĩtĩkĩrai kũhunjia kiugo kĩrĩa kĩerekaine na ũrĩa mwĩto ũrĩa mwetirwo naguo, nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩte. Mũtige kũhũthĩra nginyagia hinya ũrĩa mwaheirwo naguo ũru, nĩ tondũ nĩ aracokire aranyumĩrĩra o hĩndĩ ĩngĩ, aroka ahana ta mũrũthi, matu makĩemũka makĩemũka makĩemũka, ngĩcoka ngĩona matu ma mbura mokĩte marĩa mairũ, namo thutha thĩ wamo nĩ harĩ na thakame, maihũrĩtwo nĩ thakame, nake ũrĩa warĩ itu-inĩ rĩu arĩ mũrũthi, naguo mũrũthi ũcio warĩ na marakara wararamaga ũkararama ũkararama, naguo ũkĩanĩrĩra ũkiuga, ũrĩa ũtegwĩtĩkia araria na kanua gakwa rĩ, hinya ũcio mwĩtĩaga naguo nĩ aweheria. Kwoguo akĩeheria thakame ĩyo. Kwoguo hinya ũcio Ngai amũheire, ũcio nĩ Ngai onete nĩ gwĩtĩa mũretĩa naguo, Ngai arauga nĩ athũrĩte mwĩtĩo, mũtige mwĩnyihĩriei, tondũ Ngai witũ nĩ wa kwĩnyihĩrio. Bwana asifiwe. Ĩyo yarĩ part ya mbere ya gũtwarwo kũrĩa igũrũ. Nĩ kũrĩ part ĩngĩ ndatwarirwo kũu igũrũ nayo, nayo ndatwarirwo nĩ ũndũ wa athĩnjĩri Ngai arĩa mainaga harĩa mbere. Akĩnjĩra acio nĩ athĩnjĩri Ngai akwa, the praise and worship team. Ndatwarirwo in the court of appeal this time, na ndatwarwo court of appeal nĩ ndathire ngĩkora mũcemanio warĩ mũnene mũno kĩrĩa court room-inĩ ĩyo, nao arĩa macirithanagia harĩa mbere marĩ njanji atatũ, na nĩ mahumbĩrĩtwo nĩ matu mairũ marĩa ma mbura mairũ. No ha prosecutor akoragwo nĩ praise and worship team yarĩ ho na indo iria ciothe mainaga nacio, nao maturumithĩtie mothiũ mao thĩ na maturĩtie maru. Rĩrĩa ndaingĩrire, one of the judges nake akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, tokĩrai mwĩke ũrĩa mwĩkaga kũrĩa thĩ. Nĩ ngũkĩra nyonanie ũrĩa mekire, mokĩrire makĩambĩrĩria gũtwara gĩthũri na mbere ũguo, makĩambĩrĩria kũina ũguo. Ĩngĩkĩũria ĩ mwathani kaĩ gũkũ gũthiaga atĩa? Na hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire ena marakara maingĩ mũno, akĩnjĩra aya nĩ atungatĩri Ngai akwa, na rĩrĩa ngũka kũrathima andũ akwa rĩ, nyambaga gũtonya thĩinĩ wao nĩgetha ndathime andũ akwa. No hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũina rĩ, marathiĩ kũina na mwĩtĩo, mwĩyono na mwĩtũgĩrio, na niĩ nĩ thũrĩte maũndũ macio. Akĩnjĩra atĩrĩ, ta thiĩ ũtare ngoro cia aini acio mũno ĩ, tondũ nĩ athĩnjĩri Ngai akwa ĩ, ũmere niĩ ndaugire worship me in the splendor of my holiness. Na wona mwaga kũthathaiya in the splendor of my holiness, na niĩ nĩ ngũmwehereria thayũ thĩinĩ wa thĩ. Immediately akĩnyonia mbarathi yarĩ hau yarĩ ndune. Oro rĩmwe ngĩona ũmwe wa njanji arĩa marĩ harĩa mbere, ngĩrwo etagwo the great commissioner, agĩũka akĩnyita guoko, ngĩtwarwo hau mbarathi-inĩ ĩyo yarĩ, ngĩkora nĩ harĩ wamĩikarĩire, akĩnjoya akĩhaicia mbarathi-inĩ ĩyo, tũgĩkorwo tũrĩ mũndũ ũmwe, tũrĩ mũndũ ũmwe na ũcio waikarĩte, akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Rĩu athiaga akĩhunjagia akĩraga aini macoke ũthingu-inĩ, na maga gũcoka ũthingu-inĩ ndĩmere ona maithe mao marĩ ho na macokire gwĩkora matarĩ ho, na ningĩ mamũworshipage in the splendor of his holiness, nĩgetha akarathimaga andũ ake. Kĩu nakĩo gĩkĩehera. Ngĩcoka ngĩtwarwo kũrĩa gwakanagĩrwo. Nakuo kũrĩa gwakanĩrwo kwarĩ na marumu, o rumu nĩ yarĩ na kũrĩa kũigagwo mahiga na marĩ matheru mũno, kũu kũngĩ nĩ kagoto, kũu kũngĩ nĩ mũthanga, na nĩ kwarĩ rumu yarĩ na the chief cornerstone, arĩ kona-inĩ no ahumbĩrĩtwo nĩ itu rĩa mbura, na nĩ kwarĩ na guoya warĩ mũnene mũno, ngĩona ndaumio na ihenya mũno, ngĩtwarwo mbere yakwa ngĩturumithio thĩ, ngĩturumithio thiĩ ũthiũ thĩ, na ngĩhingũrĩrwo tawa wa kuona igũrũ rĩakwa. Mbere yakwa ngĩona iria rĩa gĩcicio rĩahenagia mũno, narĩo iria rĩu igũrũ rĩarĩo, na gatagatĩ ka igũrũ na iria rĩu ngĩona Jesu Kristo marĩ atatũ. Nake ehumbĩte nguo, nacio nguo icio ciarĩ na manyaga ma thakame. Ngĩũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma nyone Kristo Jesu arĩ na thakame nguo-inĩ ciake na irĩ na manyaga na ndĩramuona marĩ atatũ handũ hakorwo arĩ ũmwe? Akĩnjĩra ũyũ nĩ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Revelation chapter 19 from verse 11. Akĩnjĩra ũyũ nĩ ũrĩa ũkoragwo ũikarĩire mbarathi ĩrĩa njerũ. Immediately ngĩhũgũrwo mwena wa ũrĩo ngĩona mbarathi yarũgamĩte hau yarĩ njerũ mũno. Ngĩrwo ũyũ nĩwe wĩtagwo mwĩhokeku, nĩkĩo ũramuona marĩ atatũ. Etagwo mwĩhokeku, etagwo wama, na etagwo ũhoro wa Ngai, na nĩwe ũkũhaica mbarathi-inĩ ĩrĩa. Ũcoke ũthiĩ wĩre ũtare ngoro cia andũ acio mũno, ũmere atĩrĩrĩ, mathiĩ maikare magĩakagwo mwako wa kĩroho, nĩgetha makĩruta magongona marutage magongona maretĩkĩrĩka nĩ niĩ, na ningĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na ningĩ mathambagio maikarage mathambĩtio thamiri ciao nĩ thakame ĩyo ya kũminjaminjĩrio, nĩgetha marutage magongona materehaga gĩkuũ. Nĩ tondũ Jesu Kristo ndokire kũnina andũ, Jesu Kristo okire kũhonokia andũ. Magĩkĩnjĩra nĩ aingĩ mũno marutaga magongona, no magongona marĩa mararuta nĩ mararuta magongona me magigi, nĩ tondũ matirathiĩ gũikara magĩakagwo mwako wa kĩroho, nĩgetha marutage magongona maretĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Ngĩrutwo kuma hau ningĩ kĩoneki-inĩ kĩu, ngĩreherwo rĩu kĩngĩ. This time now ningĩ ndareheirwo gũkũ thĩ, ngĩonio ndĩ gũkũ thĩ, nakuo kũrĩa igũrũ gũkĩhingũka, na kwahingũka ngĩona mũtharaba wa mahogany tree warĩ mũnene mũno mũno mũno, naguo ũgĩũka ũkĩyarĩra gũkũ igũrũ matu-inĩ. Ngĩcoka kuma mũtharaba-inĩ ũcio thĩinĩ ngĩona Kristo we mwenyewe akiumĩra e mũnene mũno, agĩũka akĩihũra thĩinĩ wa thĩ yothe, na agĩũka anyitĩte an open Bible, nayo Bible ĩyo rimu-inĩ yayo yathiũrũkĩirio nĩ thakame. Agĩcoka na niĩ ngĩoywo na igũrũ nĩ hinya wake wa roho wake, ngĩona ndatirwo na haha thutha, nĩgetha tũhote kũrorana nake ũthiũ kwa ũthiũ. Na rĩrĩa twaroranire rĩ, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, mũcemanio, mĩcemanio ĩyo ĩ kũu thĩ ya athĩnjĩri Ngai rĩ, ti mĩega oro na hanini, na authority ĩrĩa marahũthĩra it is not valid at all, na ndirĩ thĩinĩ wao. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta cũthĩrĩria wone ũrĩa mareka. Nĩguo ndacũthĩrĩirie kũrĩa thĩ, ngĩonio wondi, nayo wondi ĩyo yaihũrĩte na andũ marĩ arwaru mũno mũno na magirĩkaga mũno, marĩ na nguraro ciarĩ nyingĩ mũno, na arĩa maheanaga ndawa nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai amwe marĩ na tũbuti ona matiarĩ na nguo theru, imwe ciarĩ na gĩko, iria ingĩ nacio ciarĩ cia white nacio igakorwo nĩ ngacu. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ, ta rora wone kĩrĩa maraheana. Rĩrĩa ndathiaga kũrora ngĩkora maraheana counterfeit drugs. Nĩ ndĩciũĩ nĩ tondũ nĩ ndagĩkoragwo kũu ndawa-inĩ, nĩ ndacionaga, nĩ ndonaga ndawa iria counterfeit na iria originals. Koguo agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ Jesu Kristo, atĩ niĩ rĩ, nĩ kũrekia ndekagia ũhoro wakwa kũu thĩ, na nĩ ndĩũrekagia ngamanengera, no hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũheana ũhoro ũcio rĩ, mathiaga makaũ distort, mathiaga magekĩra merirĩria mao, kiugo kĩu gĩkaga gũkorwo kĩerekereire ũrĩa ngũkĩathĩrĩirie gĩthiĩ gĩgeke. Na nĩkĩo andũ akwa mathiaga nyũmba-inĩ yakwa marĩ arwaru, marĩ na nguraro, na mainũkaga matariĩ oro ũguo matariĩ. Ta thiĩ wĩre athĩnjĩri Ngai acio atĩrĩrĩ, atĩ Hĩndĩ ĩrĩa ndamarekereria kiugo, tondũ niĩ ndiagaga kũmahe kiugo mahoya-rĩ, ndakĩrekereria nĩkĩhanyũkaga na nĩkĩmakinyagĩra na ihenya mũno. No hĩndĩ ĩrĩa megũkĩheana nĩ makĩheane oro ũguo kĩrĩ, nĩ tondũ ndĩgĩtũmaga gĩthiĩ gĩkahonie andũ akwa. Andũ akwa marwarĩte, andũ akwa marĩ na nguraro, andũ akwa nĩ athĩnĩku, andũ akwa nĩ anyarirĩku, ona nginyagia mũkayo nĩ ũndũ wao nĩ ũnginyĩrĩire. Na rĩrĩ, thiĩ ũmataare mũno, ũmere macoke ũthingu-inĩ, meke ũrĩa njathanĩte, na nĩ ngweheria guoko gwakwa harĩ o. Agĩcoka akĩnyonia oro rĩngĩ, o makĩrehwo matanarehwo, ngĩcoka ngĩona maandĩko marĩa the open bible ĩrĩa nayo, maandĩko marĩa athomaga makĩandĩkwo screen-inĩ ya matu-inĩ, namo marĩ exactly o ta marĩa marĩ kũrĩa ndonetio hĩndĩ kũrĩa ndatwarĩtwo in the council chambers, o marĩa ma Second Peter marĩ mothe, Second Peter chapter 2 ĩrĩ yothe, na ĩrĩa ĩngĩ ngugĩte Jeremiah 23 ĩrĩ kuma verse 10, nayo ĩgĩũka ĩkĩandĩkwo oro hau, ona ĩrĩa ĩngĩ ya Second Peter na second First John chapter 2 nayo ĩkĩandĩkwo oro hau oro nayo. Kuma hau nĩ acokire ningĩ akĩnduta gĩtĩna-inĩ kĩu rĩngĩ, ningĩ akĩndehera kĩngĩ, nakĩo gĩkĩ kĩngĩ ndarĩ oro gũkũ thĩ, ngĩona namo matu mahingũka, na mahingũka a branch ĩkiuma kũrĩa igũrũ, nayo branch ĩyo yarĩ theru na yarĩ ya purple, na yarĩ thaka ĩgĩũka o handũ ingĩtambũrũkia guoko ndĩmĩnyite. Ngĩona twarĩ na twana tũngĩ, natuo twana tũu tũgĩteng'era tũgĩthiĩ tũkĩnyita branch ĩrĩa, tũkĩambĩrĩria gũcuha na branch ĩyo. Na nĩ ndaigua guoya ngĩona mũthuri warũgamĩte hamwe naniĩ akĩnjĩra, onawe oka, nĩ roho wa Ngai mũtheru nĩguo nderirwo, akĩnyonia onaniĩ nyita. No rĩrĩa ndathire kũnyita, handũ ha gũcuha na that branch, nĩkuo ndonire nĩ iria rĩroima na nĩ ikombe ndĩnacio, ndĩraruta iria ngĩkĩraga ikombe ngĩheaga twana tũtũ. Agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩtagwo the branch of Jesse, the branch of David. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩrĩ thĩinĩ wa Isaiah chapter 11, akĩnjĩra atĩ we nĩwe branch ĩyo, na akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ megũthiĩ kũhoya rĩ, nĩ gũcuha macuhaga naniĩ, nĩ tondũ matikoragwo marĩ thĩinĩ wa roho, matongoragio nĩ mwĩrĩ, na nĩkĩo itangĩrekereria iria rĩa kũmahe. Na kuoguo ũthiĩ ũmere atĩrĩrĩ, matonye thĩinĩ wa roho-inĩ wa Ngai, mandungatagĩre marĩ thĩinĩ wa roho, matige kũndungatagĩra marĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ nĩ gũseek ndĩraseek those who are worshiping me in spirit and in truth, and my worshippers must worship me in spirit and truth.